Kiharo-ini gĩa thukuru wa Thika High nikuo mbĩtĩka cia faino ya gwetha njorua ya gĩcigo mbunge gĩa Thika Town cithakĩirwo, Thika Homeboys makiinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 thutha wa gũtandĩka Ndula FC bao 5-4 kũhetũkĩra mĩkwanjo ya penalties, thutha wa timu ici cierĩ kũremwo gũbunga gĩbindi-inĩ kĩa ndagĩka 90. Thĩinĩ wa game icio ciothe tũthakĩte twotete gũthiĩ mechi ithatũ tũgathiĩ penalty na twakorwo tũgĩcinda ciothe, ona faina ĩno no ona twarĩkia gũthaka na twawina na penalty. Tournament imekuwa fiti, imefanya mayuto katoka kwa street wakaingia pale, at least wamekuwa engaged, wakakuwa busy. Minister wa ũkuui bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa gũikinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ kwĩrorera mbĩtĩka ici akiuga Thika kwĩna iho cibatiĩ gũkũrio nginyagia ngathĩ-inĩ cia gĩbũrũri. Na mnajua ya kwamba tangu rais akuja ofisi alisema kwamba sports fund na pesa zingine za mchezo iwekwe kwa mchezo ili isaidie kujenga mchezo kwa taifa letu. Abuge Alice na mũrunawe wa Juja George Koiburi makiuga ngaragano ta ici nĩ igũthiĩ na mbere nĩguo gũkũria iheo matũũra-inĩ, mathako marĩa mabangĩte kunyagio guothe kaunti-inĩ ya Kiambu. Na kumathondekera football match nĩgetha tũmaki busy na tũima haha tũthiĩte gũcemania na constituency ingĩ 11. Taendelea kushirikiana pamoja na Aris kuhakikisha pia mchezo wa kandanda tutacheza pale kwetu Juja, tuone ni akina nani watakuwa washindi. Kuma kĩharo-inĩ gĩa Thika High gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathio.